Ituura ria Erithia na Mwegito igayanitwo ni ikingi ici cia thitima iria cihanditwo gatagati ga barabara ino iria huthikaga ni makirima Aikari o muthenya. Kwa ihinda iraya ikingi ici ikoretwo ikihinga mihang'o ya ukuui na gucokia na thutha matura maya meri kuona gutire tabarira nyingi cia uthii wa nambere ikoretwo igithie na mbere. Bara ici ni kumare ndaci ngoretwo ngikora post cirugamite haha citirutagwo bara utagwo ngero kwanja sofa bara ona ndirega kwithondekwo access tutire ona mundu angirwara guku gwita ngari ate uko tutore mundu thibitari gutihotekekanaga ni undu wa barabara ici. Matongoretio ni John Kaniaru Aikari maugite makoretwo makigeria na njira ciothe uria ikingi ici ingieherio bara hatari na umithio o wothe. Niye mwenyewe ni jaritie muno ngageria kuga itingi cieherio ngariha surveyor magoka guku a Kenya Power na kuma mwaka muthiru ni moire na magitwe reference number na riu turorete mwaka na matire maheria itingi ici. Riria kwaura ahuthiri a barabara ino na makiria aria mari na ngari makoragwo na guoya munene wa kugutha ikingi ici kumana na utendero wa barabara makiuga uyu ni ugwati munene ukuriire Aikari maitho. Itingi ici ingiguthwo ni rori cigwira mucie na ni murona micii ino ni ya mabati no irehe ngero koguo turetana moke meherie itingi ici tutingitura na itingi bara tatutari Aikari a Kenya. Tena hii moto ni 3 phase inapita katikati ya barabara. Hii kikingi kianguka inaua watu wangapi one day? Wengi. Aikari aya riu nimoritie thirikari gutigerera ikingi ici ni cieherio barabara-ini niguo mahote gutwarithia na mbere mihang'o yao ya o muthenya hatari na mihinga o yothe. Tutiregwa thitima ni njuru no tuthondekerwo ikirwe mwendo uria yagiriire either this side or this side tuteithikire handu ta hau niguo na tukona access njega yake ya mithiire undu wakorwo huthikite na kuruta indo citu guku twarima tuhota gutwara thoko. Tuherio post ici tondu ri ni ithako rikoretwo riho tugithakirwo ni abunge na wananchi bagitura ni magutuhereria post na matiratuhereria. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.